Gĩcunjĩ kĩnene gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ gĩthukagĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kana NG-CDF, nacio tabarĩra nene ikahũrwo njeki nĩ thirikari nene, ĩndĩ kũingĩ mũingĩ wa matũũra ndũkoragwo na ũtaũku wa ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ kũhũthĩka kũmaguna. Kaunti-inĩ ya Kajiado gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, mũcemanio-inĩ wa hamwe ũrĩa ũgucĩrĩirie ũtongoria na mũingĩ wa wadi ithano, mũingĩ ũrutĩte mawoni megiĩ ũrĩa mangĩenda kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkage, oro hamwe na kwaramia meciria ma ũrĩa gĩbatiĩ kũhũthĩka kũmaguna. Mũcemanio nĩ wa bata tondũ nĩguo gũthomithia andũ na andũ nĩ makũmenya in a short while proposal ciarĩkĩrĩrio rĩ nĩkĩ magũkorwo magĩeterera kuma gwĩ thirikari ĩno mwaka ũyũ, na nĩ makũmenya projects nĩ 10 kana nĩ 15 na tuga gũthiĩ na mbere ta andũ a Kajiado no tũgũkorwo na projects sustainable, kĩndũ gĩngĩhota kuma generation ĩmwe nginya generation ĩngĩ. Angĩkorwo cukuru ĩmwe reke tũmĩcenjie ĩyothe tũgatigwo twĩna cukuru ĩrĩa twa center of excellence, ciana cingĩhota gũthomera tondũ twĩna population nene na macukuru manini. Tũtangĩthondeka macukuru maya wega nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna mũnene mũno going into the future. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Ngogoyo augĩte ũheani wa basarĩ nĩguo ũkoragwo ũkuĩte mbũri ta tha kĩgĩna-inĩ gĩkĩ, na ũguo akoria mbeca cia basarĩ irĩkagĩrĩrio tene nĩguo kũgacĩrithagia mĩbango gũtanatuka. By mweri wa gatandatũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩkĩtie kũruta wĩra. Komiti nĩ mona ciĩ tayari, manager tayari, komiti cia PMC ciĩ tayari, no mbeca metereire. Mbeca cioka rĩ nĩ tũcirutithie wĩra na twanjie kũhingũra projects icio nĩgetha tũthiĩ projects cia mwaka ũcio ũngĩ wa 2023-2024. Mathomo maya nĩ matũgĩrĩtio nĩ mũingĩ wa matũũra, makiuga maingĩ ma marĩa maragĩrĩria mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ makinyanagĩra. Gĩtuge nĩ makoretwo mena ũmenyo mũnini amwe ao na ingĩ ao matikoragwo mena ũmenyo, koguo nĩ marabatara gũkorwo magĩthiĩ magĩthomithagio. Tondũ nĩ ũkoragĩrĩra nĩguo kuona ta kĩndũ ta basarĩ ciarĩkia kũheanwo ũkaigua harĩ ona angĩ maroka raini-inĩ kũũria ũhoro wa basarĩ tondũ matiramenya gũthiaga atĩa na iheanagwo mwaka rita rĩmwe. Reke tuge maũndũ marĩa maragĩrio public participation nĩ tuge ti mothe mahingaga tondũ ta rĩu kĩgĩna kĩrĩa kĩho nĩkĩo kĩritamaina maũndũ marĩa megwĩkwo, na ta rĩu ũmũthĩ mũmbunge aiga twĩke priority to prioritize maũndũ marĩa me ma bata, tondũ ta rĩu nĩiga nĩ ekwanjia na macukuru tondũ ta thaa ici nĩ kũratuĩka gwakwo laboratory, koguo ũndũ ũcio nĩguo ũgũkorwo wĩ wa mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.